Thibitari wa University ya Kenyatta mwena wa Ruiru nemwe wa thibitari iria ikoretwo ikirigita mirimo ya kansa guku bururi-ini. Na riu urigiti ucio ni wongereirwo wathi mweru thutha wa kwamũkĩra macini njeru ya kũhithũria ũimbo kansa iria ciĩhithĩte o ũndũ ũmwe na kũrigita mĩrimũ ya kansa mĩthemba ngũrani. It is a non-invasive treatment equipment for cancerous and non-cancerous tumors, particularly those cancers that affect the prostate, the lungs, the brain, the spine, the head, the neck, the liver, the pancreas and the kidney. Macini ino iriheirwo ni thirikari na Kenya niguo bururi wa keri kwambatiria utaaramu wa urigitani na njira ino gĩtarũ-inĩ kia Afrika. Yonekanaga tu Egypt, bururi wa Afrika. Kuo ni ithuĩ a keri bururi wa Afrika ukorwo na cyber knife. Na ni macini specialized mo tondu ni hota treat cancer ciĩga iria nyinyi muno na iria ciĩhithĩte. Koguo ni turacokeria thirikari ngatho ni kuheana mbeca cia kugura macini ino. Itatuwezesha kufikisha pale ndani bila kugusa sehemu zingine zinazoshirikiana na sehemu hiyo ambayo imeugua. Marĩhi ma kũrigitwo na macini ĩno nĩ ciringi 350. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ ũhinyĩrĩirie Kenya kũingĩra mũbango-inĩ wa NHIF kuona kandi ya mũbango ũyũ ĩna ũhoti wa kũrĩha marĩhi mothe. Ni irakagwo nĩ NHIF. Koguo andũ matikae kũmaka. Akorwo wĩ member wa NHIF ndũkwenda kuongerera kĩndũ tondũ NHIF nĩ ĩrĩrĩhaga. KU nĩ ĩkoretwo ĩkĩharĩria ataaramu wa kũhũthĩra macini ya cyber knife gũkũ ĩkiuga nĩ kuongerera aingĩ nĩguo kũgomania ũtungata wayo. We are working hard to ensure once installed we are able to start the treatment of at least 10 patients per day as we scale up the capacity. Our chief guest, currently we have 4 specialists to operate the system, including 2 radiotherapists, an oncologist and a medical physicist. Nonetheless, we are keen to ensure recruitment of more staff and build capacities of our existing staff to ensure undisrupted quality services. Na gũkĩrĩ ũũ a Kenya nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũroragwo mahinda kwa mahinda nĩguo mĩĩrĩ yao ĩkamenyeka ũrĩa ĩtariĩ na rĩrĩa mũndũ oneka ĩna mũrimũ akarigitwo na ihenya mũrimũ ũtanehĩrĩria. Because I've been through that process myself, urge people to please don't wait until you are sick. Get yourself medically checked, and the building we are standing in front of has a lot of equipment that does exactly that. Na twina arwaru 36 mokite metereire. Aikorwo ti arwaru muno ni wega gweterera, no aikorwo ni arwaru tondu ni 6 weeks megweterera. Aikorwo matigeterera no wega magithie nja. No na magieterera na ndagitari ni megukimera no meterere getha magitwitirwo guku. Kaingĩ a Kenya arĩa moneka marĩ na kansa mamathaga ũrigiti mabũrũri-inĩ ma nja kũrĩa mathiaga kũrigitwo na macini ta ĩno. Gũkũ arigitani makiuga ĩrĩ na ũhoti wa kũhutia ciĩga ingĩ iria irigainie na kĩrĩa kĩrwaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Treatment beam with